Thengia wa gĩthĩi kĩa nduti Kandara gũkorwo gĩtirutaga kiro nyingĩ cia macani nĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa kĩamũkagĩra marĩhi ma igũrũ ma bonathi gũkĩringithanio na matinga marĩa mangĩ gũkũ Murang'a kumana na gĩkĩro gĩa cama wa macani ma gũkũ. Na nĩ ũndũ ũrĩa ona ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũrauga ũrahotithirie itinga rĩrĩ kũhota kũrĩha bonathi ya ciringi 45 na gũtũma itinga rĩrĩ rĩrũgamĩre namba 15 guothe bũrũri-inĩ ũrĩhi-inĩ wa bonathi. Dukorwo turaroraga average price ya Mombatha tũngĩhanĩte mbeca citũ na ciringi 30 na kĩndũ, no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka nĩ tũkatĩte cost, nĩ tũkoretwo tũkĩendia direct sales. No na kũrĩ ũguo ona rĩo rĩrarĩ itirũka amu mwaka ũcio ũngĩ marĩhĩte ciringi 60. Haha kũhaica kwa ndora mbere ya ikũrũkĩte, ũcenjia wa rĩera, bataraitha gũcerithĩrio, ũgũri wa macani kiundutho mũnara-inĩ wa Mombatha gatagatĩ ka mangĩ makĩorotwo. Twĩna project twĩnayo ya gwĩkĩra solar ĩrĩa ĩrageria kũnyihanyihia the production cost. Na amwe ya arĩmi gũkũ nduti arĩa tũkorereirie itinga-inĩ rĩrĩ marauga nĩ marambĩte gũtarĩrio wega moritũ ta macio, na ningĩ makiuga thengia wa bonathi no magunĩkaga na maũndũ mwanya mwanya ta ũteithio wa bithi, tabarĩra cia mũingĩ gatagatĩ ka mangĩ mũbango-inĩ wa fair trade. Koguo nĩ tũramenyaga ona twendetie cai ũgĩũka gũkũ tũgĩcenjia mbeca icio into Kenya shillings, nĩ tũramenyaga nĩ tũgũkorwo mbeca citũ cicokete thĩ. Ciana citũ nĩ ikoretwo ikĩheo bursary na tugakorwo tukiona nĩ tũrateithia aciari ciana ikaga kũingatwo. No wa mũno na wa bata amu gũtirĩ ũthomaga na rĩene rĩ nĩ kũmenya ũrĩa matinga ta rĩrĩ rĩa nduti marebanga nĩguo kũrũga mĩhĩnga ta ĩyo thikũ-inĩ igũka nĩguo kũgacĩrithia marĩhi kũrĩ mũrĩmi. Metĩkĩre korwo ona matetereire fertilizer ĩrĩa ĩheanagwo nĩ KTDA, korwo no tũhote kwĩbanga na njĩra atĩ mũndũ ahota gũthiĩ ona mbeca. Retwo rĩgĩtũteithia mũno, koguo rĩu mangĩthiĩ na mbere na gũtwethera thoko ĩyo nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithĩka mwena wa macani na tũgateithĩka mwena wa makorobia. Mwĩhoko wa arĩmi nĩ atĩ thikũ-inĩ igũka marĩhi ma bonathi nĩ magũkorwo makĩagĩrĩra ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.